Kanitha-inĩ wa ACK St Philips na Mary Magdalene itũũra-inĩ rĩa Kĩhara mwena wa Gaciĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua anyitanĩire na etĩkia kiumia-inĩ gĩa gũkũngũĩra manyina a gĩkundi kĩa Mothers Union. Gũkũ nĩkuo Rigathĩ ateanĩirie mĩario ya kũnyitana na Profesa Kithure Kindiki ũrĩa aikĩirie mĩguĩ mĩrũrũ nĩ kũmũtunyũkithia gĩturwa kĩa mũnini wa president. Kindiki akisema oh, sina shida na Riggy G ndugu yangu. Oh, siku alikuwa ofisi nilimheshimu, tulikosana tu, alipotoka akaniambia nitoke. Sasa Riggy G alitoka, si wewe ulimtoa? Hata ukiwa ndugu ya mtu unaweza muua uchukue bibi yake? Unasema mtu ni ndugu yake na umemuua ndio uchukue bibi yake? Gachagua erĩte mũnini wa president ona akorwo nĩ aragerera mathĩna thirikari-inĩ athiĩ na mbere gũkirĩrĩria agĩtonywo ndũgĩra kũrĩa amũkuithĩtie mũrigo wa gũcokereria kwa njohi thumu matũũra-inĩ. It is Kindiki who alisambaratisha hiyo vita dhidi ya pombe haramu. So unasema uliniheshimu namna gani na kazi nilifanya ya kusaidia watu wetu? Wewe ndio sambaratisha. So wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto, ukae huko. Hapana, ita mimi ndugu yako. Rigathĩ atĩtĩrithĩtie gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩtiahũkanĩte kĩũteti na gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩahũkana kũrĩa athing'ĩrĩirie kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩrathamaka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ngwaria na nyũmba ĩno itũ na nĩ gũthikĩrĩria ndĩmere kĩrĩma nĩ kĩmwe, kĩama kĩmwe, mũtongoria ũmwe, nĩgetha tũhote kwĩgitĩra na tũhote kwĩbanga wega. Gũtirĩ mũndũ wa nyũmba ĩno itũ ũgũthiĩ kĩama kĩngĩ tondũ twakorwo tũtarĩ aingĩ no tũrĩona thĩna. No nginya tũhĩge twĩharĩrie tũthondeke thigari cia kũigana cia kũgitĩra nyũmba itũ. Gũkĩrĩ ũguo oigĩte muoroto wa kĩama gĩake nĩ kwĩmathĩra iturwa makĩria ya 100 cia mbunge na gũtigĩrĩra kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩrathamaka mbunge-inĩ cia matũũra. Tũrauga atĩrĩ ta nyũmba itũ tũrenda mbunge 100, tũrenda county assembly citũ ciothe ikorwo iraria mwario ũmwe, magavana aitũ othe, nĩgetha tũgaciraga na nyũmba tondũ nĩ tũramenyire tũtiendetwo. Ndũngĩmenwo na wĩmene na kwĩgita ti guoya. Rigathĩ erĩte mũingĩ wa Kĩambaa korwo gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ gĩathire thirikari-inĩ na kĩama kĩao kũngĩarĩ hinya mũno kũmũruta gĩturwa-inĩ ĩndĩ mathire ũhiki-inĩ na ngari ene. Tuonire thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene, twakinya rũĩ tũkĩrwo tume, tũkĩona mathĩna. Tũrathondekire ngari ya rũrĩrĩ ya gũcaria thirikari na ya kũgitĩra, na ngari itũ nĩ ĩmwe na tũtirenda ngari igĩrĩ tondũ twagayũkania tũtikorwo na hinya. Thutha wa igongona rĩa kanitha, Rigathĩ nĩ atongoretie mĩcemanio matũũra-inĩ ma Kĩhara, Gaciĩ, Rwaka hamwe na Banana kũrĩa amenyithanĩtie ahũranĩri a iturwa itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu na kĩama kĩa DCP kũrĩ mũingĩ. Andũ a Rwaka! Andũ a Rwaka! Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.